Gatho cia mwanya murori wa Kikuyu Trading News Castro Media oro hamwe na Central Media gunyitio gani muthenya wa umuthi njitagwo muhia wa maingĩ wakira mwena uyu ngithikirika hati na muthuri koetwo gitrend kuria mitambo ine yokinyaniria ngakorwo ngikimwetha maita maingi tukaga kuonana no umuthi ndagirikia gukorwo na opportunity ginya ya kuonana nake uguo njitikiria nyambe ndimunyite ugeni ambe atogeirie. Asante sana my brother. Yes. Mashabiki mothe ma Castro Media na Kikuyu Trend. Kikuyu Trend turameteketie ni ku fupi theti bro. Ndimugeithi na ngethi cia wendo wa mwathani na ndisawa ndikuo brother. Ndi fiti sana. Ngodaga utugeithie andu a Kenya, utugeithie aria mena nja nginya kuria gafu mageithie. Andu ngombira na andu a gafu. Aratakwo gafu. Andu a gafu ni aratakwo bado. Na tureranire atiriri handu tukiaria na muthuri ungi ati magathi menjanaga ni gwika atia ni kuhingicana riu andu agafu mageithike na turahingicana uguo tuhingĩcanĩte noguo mukwendana tukwenjana na tukwenja irumi wanyita riu ciaikie ikaranga cioka ningi ciakora tugeka atia. Wow. Pleasure to meet you. No nyende hihi mundu rakona rita ya mbere. Noko ni magikui. Mere tu maritwa no mahuterie rwimbo rumwe. Ni njitagwo Watoro wa matha. Ndi muini. Ndi muhunjia. Macio mothe. Na nikenagira. Wa mbere nikenagira Ngai tondu wa kuhonokia. Tondu wira wa ngoro ni kindu kia bata muno. Na nyimbo hici ciakwa gikorwo matagicio ni nyinite rwimbo hiru ikaine muno ruga mundu uri ukundanagia tumai ni akundio ona okorwo negenete mweri na nuthu mimero ekora no ndigikirigana ni gukiina mundu uri ukundanagia tumai onake ni agakundio tumai mundu wikaga ndundu mwega onake ni agekirwo undu mwega mundu uri ukundanagia tumai na nino ni njiraga andu mundu ndakareke kioneki giake ikindu itangika no kurekia kioneki kabathi ya gutukuta Nehemia sanibara tiatinda githekerera wakiaga kora ruthingo rukiambata yega idu aria watuite Ayubu Saitani atanamugeria we netagirirwo taburo ria yetagirirwo ni arimi ithe wendo imiraga gwake thome anake othe makoimira ona thuri magacomoka mĩciĩ mathie mamuigua akiaria akengwire kaidu aria watuite Ayubu aikaraga uguo na andu a mohoro ndiukana wanyita mathima muigwetu akiaria athuri na anake to ni anagia wega na njuge ni njoketie ngatho cia mwanya muno no ni kugite na ugaruruku tondu hi maundu maria marari kuo mbere ni mathiete magipunguaga na ni ndihoka na macio mangi matarikirire wega no tuguthie tukimaroraga umwe kwa umwe no tondu ndi mitambo-ini yaku ya mohoro na niwe mukire horo ri niwe wakora brother na ni no ndirakigwa no wega ngicokie ngituika macokio kuri muingi wa Kenya kuri andu aria menja wa bururi andu othe makinjigwe ndikiri uko na hi makigwa mugambo kuma kwi Watoro wa mathani ati akiuga wow ni ndakena muno nigucemania nawe ndakirora haha Luku amepiga kupiga white kuma iguru nginya thi undore itherũ aumaga wa blue tukima hau ri thutha uyu ri nenda-inĩ gukoretwo gwakanĩte mwaki muno especially haria mitambo-ini yaku hihi mundu ukuria nironete nginya makiuga ati Watoro akwenda arorwo Watoro wangaki hihi andu tacio ngenda kumera ati kororo ti uru matirauga uru by the way tondu ngiona mundu rauga mundu athia arorwo ri ni aramunjari so ni mundu ni anikia na ni matumanite muno thimu ikahurwo kundu na kundu uguo no aria mwatuma kana aria matumwo makora Watoro wa mathani araria wega ni arahota gucokia ciuria ni araririkana ni araina ero-ine angirwo hunjia ni arahunjia riu ningi makarigwo ni atia megwika atia ungienda kuma address kandi macokirie maundu maria mothe matumanaga ndore othe matumagwo ni makinyaga no makinya hari ni ri ni magaga undu mangiuga riu thitigio wakinjethe nigetha kwanza ngenete tondu matigeza kuga kana Watoro esa wakahandarisa mau matigete kumacokeria no mathia makiugaga Watoro amatha kuina ni araina ni araria ni mutheru
ndikano wanyita kwanza gothera ri ni kwanza ugo mukoretwo mukiaria ni uri andona ni kaiti ugo mukoretwo mukiaria nyaririkana kuhakiremba wega ungimuria kuri ari ni aramenya riu nuona makarigwo riu koguo ni hakwa ni no njuge ingeba gucokeria ngatho ntondu wao tondu wa kunjiciria wega njoke ndikimere ndikiri sawa uguo mukoretwo mukiuria ndimwire ndi sawa meciria makwa ndigwa me sawa ndahota gu control hindi ya gukena hindi ya gutheka hindi ya kurumana ngoka na muthi ucio aje gakurumana ndareke ndimwire nie maundu maria ngoretwo ngeria na maria mwathani aririe ni mwathani werire weturu saitani coka thutha wakwa niwe woigire thii mwire mbweo ndiguku matuku atatu ni Johana woigire ruciaro rwa nyoka riu maundu macio ri ni maundu maria me biblical by the way koguo ringi kwi andu marigwa makihingika mundu acemanie nani ndi murakaru kihwaini taru andu manjeterera muno thaa 2:30 cio tuku riu njuke live na no nguthie bado no ngucemania nao no kumeza saitani ndegwire atiriri kiuku gitithirite tondu ti mundu ndirera uguo no roho ri utonyaga thiini wa mundu ucio ageka uru agathugunda uru agataranagia uru hingo ciothe ucio niwe ndeini atiriri nguhutura njambagia ngoma kinya riria ngakua ndina inya wa roho mutheru ingionanagia matuiro maria gatuirwo hamwe na aria mamumaga thutha ndikanwanyita gutura njambagia ngoma kinya riria ngakua ndina inya wa roho mutheru ingionanagia matuiro maria gatuirwo hamwe na aria mamumaga thutha ucio ndi undu itangitiga ndugutiga thutha uyu tukiva uri thenya ho ndirari haria live ni yaku na maundu makihanikire maingi na nginya new changes na changes nyingi no kiurigia bakuria ri ni ukoretwo kiita president about zero to president ri umire far back na hau uguo ni ndanona maundu thiini wa uthamaki na ngonaga ndiri mundu wi thiini hakwa ona riria riothe ndurite uguo ngonaga kuri o hindi Ngai agakinyia kiundu arehe kiundu na kunenehe na niguo kuneneha gutitigite kuneneha ngonaga oro uguo koguo ritwa president ajitie tene by the riambitie 2012 wow kuria Simba Center ndio ndari thukuru wari o thukuru hindi gwatuikite ndi aka ikumbi ria Ngai na niguo riari ho ikumbi ria Ngai ko ni muiguite horo wa JCM horo wa ikumbi ni ndambiti horo wa ikumbi ria Ngai riu ikumbi ria Ngai ri ndaugaga riu thirikari ikarehaga gicunji gia 10 hau andu aria matareha no kuma kareha gicunji gia 10 hau na andu aria hi macererwo guthi kanitha makareha ndiakiona ndi president agikora thirikari ya bururi riu ithe ndionire budget ya huranga ni ya tiririoni teka gicunji gia 10 giukite hau uge mundu ucio ti president ni message nyingi ikiaji hau andu maikiaje kunjira ni mani ugatuika president tunani kaundu kaundu gatari njukuru ni ta kuratha ndarathaga tondu horo ucio ndiacokire kuona ukihingio ni andu ta Karangu kana ta Ciaigie uguo mekaga nyamu icio cia charity outfit nyamu icio cia charity ri ni ndiracionete mbere muno no riu ni kuri itahotire kugerera njira iyo tondu wa ngui ya kirindi ti twanajaniria na andu aya tukagite mundu wa Ngai na ndukumatigithikiria riu ni nani ndurite ngirite miaka iyo yothe kwasi kiugo muguruki kiambiriria thaa ici gitinambia ikianjire 2012 riu ni gia tene riu nani marakara macio nduraga ndimakiriririe atia riu ni hindi nao ni mekuonana nawe he muthuri fuataga muno na iri mwikaga interview muno witagwo Bishop Kiama ani nyona comment muno riu haria cabinet ini yaku ri ikana ni agukorwo Bishop Kiama no nginya korwo cabinet ini ndugite no nginya tumuhe gite takia prime minister oguo tona kene ndeigua ena kaundu ndirabatara ndimukunure ahinguke ihinguka tari yakwa ndu aririe hanini agicoka akiura riu oke ndimuiga hau nigetha maundu make na mutui tukimaroraga tambo mugeithia mitambo-ini Bishop Kiama my friend nio itwe ndugu muno by the truth na ekiuga gwire kuna siri ndani ya nduma
no hiya andu matiaereweire no nie thiini ya kiroho ndi maundu njui metagwo gukunikana na kuguithania na kuhumbirana na kunyararithania na gutua andu aria angi ni atuhu maundu macio ni makoretwo me thiini wa miturire ya andu aingi na tareke ngwire undu umwe ngwire hindi aria othe wonaga mundu wa Ngai taru ni andu ni mararigwo niki kurathie na nie hinya uria ndirahuthira ndiraumenya to ti kindu ndira planete no onokorwo ndira planete ni kindu njiguaga no njike kugigea na ihinda ndirakora ati ndira planete kana ndia planete ti ugukira ndokiru ati ki kindu plant na nikio rona o muthenya kuragia change no anyita no ni kindu ki ngoro-ini yakwa nduraga ndigagwo ngakigereria ku nigetha ngaki address no anyita riu koguo horo ucio ri ugakorwo urariho na wiho riu ni riria mundu gwitwo Bishop Kiama aririe kuna Siridani ya Nduma ni ndaiguire kiria oiga no riu ri ona ni ndiari rindi hindi ona gucokio na kana kwaria atia no rä nani ndakeheo kanya rä tigo gä twarithia ngari rä u rä nä gå koretwo kwä na Siridani ya Nduma no mwothe ndä rwakä nä rarehe å theri we thä ndå nä rathiä å thiä te å kä gä aho å ngä ona å rä a kä rä ndä gä thiä tä gä kä nyuma thutha rä hatred ire rari nene haria mbere riu tio iho thaa ici andu mathiete magicenjagia kuri andu marahurira thimu makanjira ni twahera ni twanjie guku understand ni kuria tutarakuerewete andu moke makinielewaga guo na ria muico gukorera nie ndirona nie no nie ndituika president no nginya utuike na turi hu ha president ri ni wega utuhuthirie okay like to systematic no muthenya wa muthe ndona haria ona ira live-ini ni ndironire mundu gwitwo Mr Wonderful hari uguo ndirona live-ini ni ya comment maundu me sawa ona hari ndona mwageithania handshake haria uraigua ati Watoro wa matha wa mbere ni ndiraigua ni nguhiriirie maundu kwagira kuringana uria ndiratanya no ngauga wira ti muthiru wira ni uguthi na mbere na kurutwo wa gutigirira maundu mothe ni maigwo raini tondu ndaugire ona kaba kuhunjia kwambe guikare ona kuina kwambe guikare twambe tuthondeke barabara ya kuinagira kana tuthondeke barabara ya kuhunjagiria so kuma muthenya wa ira ni ndionie kwege na change nene muno tondu ni kuri na andu makoretwo me concerned muno hunjia aini wenzetu andu awendi mwega mashabiki maitu magakorwo me concerned muno makauga Watoro wa matha ni tura understand maundu maria aragerera na mathina maria ari namo no ria kuiko kwina ngui no kwage ki no kwage undu mwega hau niho kurakigiire na horo wa gikaro kiu na gikaro kiu kiagia ho kurai korwo kwina kaundu kega muno na jambe kiyeneria haria no wega by the way kwage gikaro kiu kuroka wega muno so kurahana ni kwagia na change gwiciria undu ucio murona twikite na mundu gwitwo Mr Wonderful wa kugeithania kana gukuhaniriria ucio ni undu wa ma koguo ni uhoro wa ma na ni tukuthingata na tukiuhoyagira Ngai nigetha kugie na ngwataniro ya ma turugire tumite kunene muno na tutite mawira maingi na tutikiuga wira ucio wothe turutite tuike ati ni kugwa no nginya twethe kihonia kia maundu macio niki twari uhoro wa guthie na mbere koguo ni kuonekete kwina change Mr Wonderful Watoro wa matha na by the way turaform kindu kiretwo waka Watoro wa matha na Karangu wa mora so iretwo waka iwake kabisa sawa riu ni kwakia mwaki mwega na ngehoka Saitani tutingimureke age na ihinda ria guka gututhigitha tukugia na ihinda riega aria gutwarithia uhoro ucio wega Saitani ndakuigira gatagati ni kuigira gatagati no nyo ndirore kamera eno geithie Mr Wonderful kumwira atia Mr Wonderful ingendo kumugeithia ro ringi na ndimwire undu ni ukaga na tureranire rugo turoigire atiriri magathi menjanaga ni gwika atia ni kuhingicana na ni njui riu thaa ici ni tukwenja thina niguo tukwenja muno twenje maundu metagwo kuhithanira twenje maundu metagwo kumenana maundu macio mothe tumenje na by the way twenje kiundu gya kuonania atiriri no tukorwo twina unity na tucoke bado tondu wa unity o mundu gwitwo Mr Wonderful tuonanie uhoro wa unity uria ngirehe change riu ni no nyende andu muno makorwo magiturumirira makorwo makirora uria turathie ni tugukorwo tukionana maita maingi muno tondu turagiire kiriko kiu tondu no ta Daudi na Jonathan by the way aria magia akihitwa muhitwa ati no uhoro wa kuririkana na uyu mwene wa karirikana uyu ungi
nigetha maundu macio makorwo magithie wega na makorwo makiagira riu tugithi kurikiriria ri mwe tutikwaria maingi no ni ngugwetha ringi ni hari utheri uyu urathira no nyende wire andu ni ndaigua hau Mr. Wonderful ahutia na dinanyita wega gucia no horo wa ministry ino yaku no nyende wire andu umetire no mere ni ri ingenda kuga kuri undu uguthio na mbere ukiunyitaga ni ngoretwo ndina ndwari na ndwari iyo ni ya aciari tondu ni my aunt na my aunt na ni aria mumite ndemwe na my mom no ndu cio ni ukoretwo ukihateka muno meciria makwa tondu wina kaundu karaiharaiu ni ndiwaritie kundu kuingi mitambo-ini ni ukumenyekana wega tondu guka na guka uria mukuru wao ona cucu ona atanakua ni magereire njira-ini iyo ya gukorwo makihingicana meciria so kiugo giki ndirahurana nakio gia ugurukire kana mundu kunjita muguruki kana kuigua tai handu ingiassociate na kiugo kiu ri ni ndiona tari ni ngukura family itu kuma kimuthingi-ini kiria kia uguruki koguo no nyende kumera ni tukoretwo twina mwako wa kigongona na mwako wa kigongona kiu kirakwo kuria gwitu mwena wa Kiria-ini gwitu no gwa Karangu by the way ya neighbors kuma gwitu guthi gwa Karangu gwa Karangu ri guthi maguru by the way akorwo ni Castro Media kana ni KTN Media abasi no akena na njirira ndu uthamaki ni ucokete Kiria-ini by the way kumbe gukiaragio uguo tondu uria wa mucii bado no nyende kuga atiriri twina mwako na ni urathi na mbere mundu uria ukenda kunyitira mwako ni no nyende njuge atiriri ona igongona riu riratanywo haria thutha ri ni no nyende mundu na mbe amenye maundu makwa mbere ngiamba kwira andu abai munjerere ona ndirebatara andu acio marerwo magoka mweri 23 abai mukorwo mukite ona mwiharirie mundu agicoka guka mweri 23 ndagoka blind tondu ndienda mundu ukunengera kindu giake blind ati oka kumenyera hindi iyo so ni ndenda ageni ingi muno makorwo magicera ona tariu muthe turarie nawe haha kwina andu me mucii mwako no urathie na mbere ona live ciakwa nyingi kwambiria kuma riu guthie na mbere uguo mundu wothe uria urauga ni agoka ndakanoke igongona riakwa tambite gucera mucii onere eigure abe murigo ucio umugie ngoro yake by the way ona event teo ndirabanga ni kindu kinene tondu ndiraga gucelebrate wini wakwa wothe wa miaka mingi na ni ndionaga igongona riu rirabatara concentration inene uguo tuguthie ona no ukore muthenya ucio wa mweri 23 no kaundu still gakorwo geho ga kuplan ningi igongona inene tondu no ndirona undu ucio tandine ihinda tariri inini no muthenya ucio wa mweri 23 no nginya gugekeka kaundu no ndikwenda kwamba kwaria horo muingi no tu andu ingimera matwarane nani ukahora day to day o muthenya makaigua kiria ndoiga na mundu agetikira guchipin ona gucera gwitu mucii kuria mwena wa Kiria-ini namba ya thimu ni ungiaheana okay thank you very much namba yakwa ya thimu ni 0722 452 178 0722 452 178 ugithi mwena wa Facebook ukunjitwo Watoro wa matha wakinya mwena wa YouTube urore muno uhoro wa subscription ni ndera mundu ona kabo subscribe nyimbo icio ciakwa ni ithano ni nyinite nyimbo nyingi no urore no uploadite nyimbo icio ndina thina munene muno wa nyimbo ciakwa ko cikiritwo nginya YouTube ni andu angi so music ndire moko-ini makwa na music iringi nayo yothe ndinayo ri irabatara gwikwo video riki tondu ndira na video njega ona ingi ni cia kiracire muno so ni ndenda gwika program ya recover music yakwa so ni no njugire o uguo wow nie na nie tondu utheri uyu ni tutengeretie muno ni haragia nduma riu ngwenda riu warerie Mashabiki na ukigeithie nginya acio me mabũrũri mau matuikaga mataringi mabũrũri macio ndamugeithie inyuothe muigue muria geithie muno muigue bado no ndimwendete bado na nie bado ngoro yakwa ni njarie muno ina space ya kwendana na mundu uria wirindi na bado no uria warega ri ndigua ndina thina tondu gitinda ndikite murigo wakwa ndungendwo ni andu othe by the way na no ngoro yakwa ni hingukire mundu wothe tuiguithanie tunyitane wega uria uteharirie gutuika murata wakwa thaa ici ri ni agatuikira ungi kana agatuika wakwa na kuguo thutha ngaienda niguo koguo ni no ndimunyitite ugeni twitikire turutithanie wira mwitikire tunyitane mwitikire kuninira ngui tondu andu acio ni moka ni manjukiriire muno no ni ndirona tari andu aria maingirite mugunda wakwa makandutira ngui koguo ndikwaga kuhurana na trespassers ucio ni undu ngwenda kwamba kuga haha trespassers mundu uria ndiona ni arauga gwakwa ndakahoke ati ndegwitwo caitani no nginya aritwo kwanza iyo ndenda kwanza kumiongerera ndenda kumikira volume ya kiama na andu angi riu arumani nigetha ikagia na punch
eko no ritu kagĩa no ritu kwanza thutha nĩguo gũkorwo gwĩ kũrũrũ mũno tondũ no nginya tũtorie caitani nĩguo yes caitani no nginya tũmũtorie niĩ nĩ ndakena nĩ gũcemania nawe it's the first time kuonana nawe na wetĩkĩra nginya kwaranĩria na ithuĩ such an honor na itũgwethana maita mangĩ maingĩ ndikoragwo ndĩna thĩna wothe na mĩtambo kũndũ guothe tondũ nĩ ngoragwo ndĩna nja ya maũndũ mothe nĩguo na tũkorwo nĩ ngoragwo still ndĩharĩirie gũcokia kĩũria oro gĩothe tondũ maũndũ macio mothe nĩ maũndũ ndĩreciria wega ũhoro wamo so may God bless you so much na Ngai arathime Castro Media na KTN Media maũndũ mothe mwathani amũtongorie na njĩra cianyu ciothe cihingũre nĩ njũĩ no mwambĩtio no mwathani na kĩhingo kĩnene gĩa kũmũhingũrĩra na maũndũ mathiĩ magĩrĩre ndiuga ndekĩte nĩ ekĩte no nĩ egwĩka makĩria na maũndũ magĩre mũno thank you asante sana mwĩrori tũkoranagĩria na Watoro wa Mother namba yake ndĩkĩre hau magũrũ-inĩ ma screen na nĩ agũmĩthomete rĩu ngĩkĩenda gũkĩrũgama ona nginya na project ta icio nacio nĩ wakĩigua karũgano gake nĩ karaihu na ti kageni ũngĩenda kũrũgama na maũndũ macio mothe akoretwo agĩka nginya akoretwo akĩaria harĩa page-inĩ yake namba hau screen-inĩ nĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ until the next time bye bye